Sky Cable TV Kenya, Beyond the Real. Tuonaga andu aria etei mari na gikeno makiria andu aria aganu no kugacira maragacira nie ngwenda muthikiriria wakwa tuko turi grupu-ini ya andu aya akeri aya maragia ndeto cia mwathani mahoreire aya matangĩambĩrĩria kwaria ndeto nyingĩ matambĩte gwĩciria wega haha turi turaria ri turi ithuiki aca tu presence ya Ngai ri haha Ngai ri haha hamwe na ithui roho wa Ngai ri haha hamwe na ithui ni tugika let us guard our tongue rekei tukiaria maundu matukwaria twitigire Ngai tondu mandiko marauga aria metigirite Ngai andu arĩa matatigirite Ngai ni maregenyukaga ni mariaga makahuna makaria mundu uria kwenda ni manyua kira makunywa makanana makajua makwenda Ngai ni athuire mundu mwitei Demuririkane na mavimbo shethi na Mordekai Demuririkane ne Ngai moigwatha Demuririkane ngarutoro diva Tumiane maetwa yanige Shago tukatira mandiko marauga ithuothe ni tuitiririo maguta angikorwo ni twitikitie Kristo na tukaumbra Kristo ni mwathani na tugakorwo turi horo-ini uyu wa Ngai ithuothe turiitiririe maguta where you has an anointing na anointing yo uhetwo ri it is not a priestly anointing, it is not a kingly anointing or a theodoric anointing, it is an anointing of itself where tondu gutire mundu ungihota kuruta wira wa Ngai gutire mundu ungihota kuwerewa kigo kia Ngai gutire mundu ungihota gwathikira maundu ma Ngai gutire mundu ungihota gwathikira kanitha kana mwiri wa Kristo atari no hakoyo uguo ni wega tulirikanage ati we are all anointed and we can do all things through Christ who strengthen us no tuhota gwika maundu mothe to turiitiririe maguta Yes, geithikai horo wanyu muthenya wa umuthi ari muthenya wa Jumatatu umuthi ni tariki 20 na ki haria me mitambo-ini tariki 20 na mugwanja kana na guo mundu gaga aya karibuni sana muigwe mwe haria hagirire ari mwisho wa mweri wa February mweri wa wendo ari mwisho wa mweri ri tutiage twarana na wendo wega biu na twakinyaniria hau riu tigo githire guthie utai na maundu maingi na maingi karibuni sana ndamunyita ogeni weekend yaku rari njagiru o mundu hari eri ona yakwa rari njega ngacokeria Ngai ngatho nuko ndi haha na gukorwo ndi na kindu getago ugima wa mwiri ni uranyona ndi na ugima mwega wa mwiri ngakenera Ngai na ngagoca ritwa riake ni undu wa gukorwo guo ndarie no nae murata wakwa ni Ngai no akumenyereire uri hau uri Ngai wa moya kwende na gwike wega tuthi na mbere na gukorwo nawe kuma ni ithaa riri nginya haria tukurikiriria ndukagerie kuma hau mitambo-ini tutarikitie wikare oro hau na wike otoria wikaga kama kawa uria wikaga kama kawa ni kuga atia ni gushare na gutangia andu aingi otoria kwahoteka magatwika a kuingira thini wa kundu guku aria matoi kundu guku ni kunu gwa Sky Cable TV Kenya tuko mwena wa Facebook muno ona mwena wa YouTube watwetha mwena ucio ndugutwaga twikuo guothe na ni ithuĩ turaeka ati miene iyo turatawarara kuguo koguo muikare hau uguo wete murata waku aigana ona okorwo ni twendi ukuhota kumeta ta yu ni Wambui njui ni akunjitira ingi muno muthi na mbere na kumeta biu otoria kwahoteka na gushare thini wa group nyingi ona thini wa group ciothe iria wina cio kana ni mwena wa WhatsApp kana ni mwena wa Facebook uria guothe ungihotithio ni Ngai mwega weke uguo ushare biu
Autore oy muthenya wa mari tuko tugitambura ando ya metagwo MCM na nitugire uko tutitamburaga arume atheri nitutamburaga mundu ta murata waku uria wendete muno uria wi hau hakuhi nawe ugakorwo ukimutambura wega ta wega fiu ona nie na ndambure hau uguo ndikuga ati nie ndiri muthuri nie ndi mutumia na ona mundu fulani hau uguo ni mutumia ukamutambura muthenya wa umuthi tondu go tuko tuonete kanya kau tutambure mashabiki aitu thini wa MCM muthenya wa madi chezeni kama nyinyi muthina bena gushare na hena topic muthenya wa umuthi hau uguo twandikirwo wega fiu na ni thaka fiu irauga atiriri ni uri murata wa makana othe ni gute uko tugicangira ndereti kana ni atia nie tani hakwa ingiuga nie ni ndi murata nyambirire na ni gucangira ndereti ni ndi murata aigana ona ingitambura ingiuga ati ni arata kwa me hau uguo tutwarithanĩtie nao kuma ikinya rĩrĩ ugakorwo rĩngĩ wina gathina mukanyitanira nao rĩngĩ wina kaundu gagikeno mukanyitanira nao ũguo nĩguo twakorwo tũgĩcangira ndereti ya muthenya wa ũmũthĩ kana nĩ ũrĩ mũrata mwananyitanĩra nake ũndũ o wothe mwega kana mũru gũtigakorwo atĩ mũrata waku no ũrĩa mũratheka nake rĩrĩa wĩna gĩkeno reke tũmenyage arata aitũ rĩrĩa twĩna thĩna na rĩrĩa twĩna gĩkeno kana nĩ atĩ andũ a Ngai mũtĩthi na mbere na gũshare fiu na nĩngũkorwo ngĩmũtambũra kũndũ gũkũ ũkandĩka kelist kĩraihu fiu hau ya gũtambũra ma MCM aitũ muthenya wa ũmũthĩ ona nĩ ũngĩigua nĩ ũkũndambũra wĩ handũ hau ũguo ndambũra na niĩ njigue ngenete na weka ũguo Ngai wa muoyo nĩ egũkwenda na agwĩke wega fiu na bado itigathirĩre gatagatĩ cũ ĩtathirĩte Ngai amũhe bado nyingĩ arĩa marahũthĩra wifi Ngai atũme wifi ĩyo ĩreke tũrĩkie na ndikanahwe muthenya uriku kana uriku na ngona mũrĩingĩ fiu na rĩu niĩ ndanjie kuona mmoja gũcangira ndereti wega ta wega thengio mũno afu comment cianyu ciokaga ciothe ci cia mũng'etha hatira no mwa kana comment njegega narĩ mwanjia na arata thege mundu witoko Jumaina wa Manchester nĩ ndakuona mĩtambo-inĩ ĩcambĩki witũ twendete mũno Ngai agũtũrie na gwĩkage wega mũno no geithanie rũirũ mũno no kinyi ndũmĩrĩri andũ aya metagwo Sky Kibo TV Kenya mwena ũcio ũmere atĩrĩrĩ wĩ kũndũ kwega mũno na gũthaka mũno kũndũ yani kũndũ kũrauma mwaki ũkamahea ndũmĩrĩri ya kũndũ gũkũ ũkamera nĩ kũndũ kwega makeroragĩra hau ũguo mũndũ ena thimũ yake kana nĩ wĩra-inĩ kana nĩ ha magatwĩrorera na tũgatwarana na thabarĩ ĩno tũrĩ hamwe nĩ gũkorwo ngĩingĩra mwena ũngĩ ngĩcambũra mũndũ ũrauma wa mbere kũingĩra kũndũ gũkũ na tuwe aiwa moya mwende Yune Wamboi I salute you mami wewe ndio ulikuwa kwanza kuingia katika show ya siku ya leo Ngai wa moya kwende na weke wega yes PK Wanyike ngona ni ũgũbuatĩte DJ Kipawa na kene shabiki witũ twendete muno PK Wanyike asante sana ngona ũkĩngeithia thengio muno ũcio nĩ shabiki mwega nake muno Coach Brian Munyoro anasema niko present sana asante sana Paris favored praise niko ndani from Huruma geithania Huruma muno no kinyi ndũmĩrĩri Sky Kibo TV mwena ũcio mũndũ ũgĩtwo Caro Unique thengio muno ndakuona uga tata Monica wagĩtengera yo na we nĩ ndĩnda gũkorwo ũgĩũka mwena ũyũ mũthenya ũmwe ũkorwo ũkĩgeithia andũ arĩa wendete nĩngũ kũhost wĩta mũgeni kana nĩ mũndũ wĩtwo Caro Unique wĩ mũrata wakwa ndambũrĩte mũno acio nĩ mwarata akwa arĩa ndambũrĩte mũno PK Wanyika kũgetwo Shira wa Park Road Ngara ũkamwena ũthengio mũno mũndũ wĩtwo Coach Maina wa Manchester ũgathakĩra rũa sasa ariko sie wakorwo gĩtia rĩ ona nĩngoo ngĩmĩtia mũno ndĩmenya nĩkĩ itathakagĩrwo ndetirio na muthenya wa Friday hana ndiathakĩirwo rĩu rwĩmbo nĩ ndĩrenda ona thiĩ tũthakĩrwo twĩna mũndũ wĩtwo Coach Maina wa Manchester no nĩ ũkũbidi ũgetĩra muthenya wa Thursday nĩngakorwo ngĩrũthaka na arĩa tũgakorwo nao kondo gũkũ thengio mũno mũndũ wĩtwo Coach Maina wa Manchester ati mũndũ wĩtwo Steve wa Mpole kana Steve wa Moro sorry nĩ kũrĩ Steve wa Moro na Steve Mpole Steve wa Moro arauga atĩrĩrĩ othe nĩ gũte nginya niĩ twambĩrĩre hau Steve wa Moro Steve wa Moro umechoma kabisa akauga arata othe nĩ gũte gũtirĩ mũrata mwega Steve wa Moro nĩngĩ akũhoya Ngai akũhe mũrata ũmwe atĩ ũrĩa ũngĩra thĩna waku akũnyite ta mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa no niĩ nĩ njũĩ nĩma nĩkĩ kĩratũma mũndũ wĩtwo Steve Mpole auge ũguo reke nyambe ngorwo ngĩtarĩria hau Steve Mpole auga ũguo tondũ wa rĩrĩ niĩ nĩ njũĩ na no ndĩihũrĩrie na andũ aingĩ nĩkĩo marauga arata aingĩ nĩ thegethege tondũ thikũ ici mũrata waku ũrathiĩ ũkamũhe kathiri gaku kana kaũndũ gaku karĩa wĩhithĩire ũkauga atĩrĩ ingĩrutĩra mũrata ũyũ wakwa ndĩmwĩre rĩ ngũthiĩ gũcigua na kũu ũguo nja kũrĩ arata arĩa angĩ na hĩndĩ ĩyo atĩ wĩhithĩte biũ ũkorwo kĩ ukona atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe mũrata ũrĩa nyendete no wĩingĩhe thiri ciakwa atangĩruta nja ũgacoka ũgakora nĩ cianeanirwo
korwo ni wongika atia to kuga othe ni gute ona nie nguga tawe no nie ningireigana ona itari ndaigo marutete cia kwanja ndikuga othe ni oru cagura arata cagura murata waku umwe kana eri kana atatu aria ungi trust umugerie tu na kaundu iwe kana eguthi kuga mundu ndathia kuheana ndeto ciake cia thini wanjagie kuheana turia twana thi rora turia twaharia thi rora turia tutari turitu muno ti twana thi twa iguru kana gatari kamata muno ukamwira ringi kaundu yani oguo tu fani ukaigwa kana egugakinyia ugacoka kamwethera kangi ukaigwa kana egukinyia kana nakoro kaundu gakuhurithania one kana ni egukinyia niguo kamenya kana ni murata waku kana ni big no kana ni atia mundu wetso Stephen Pole ndakoina mundu wetso Coach Maina onake kauga arata ni thegethege ndako ngimutari niki kiratu mandu mugira arata ni thegethege nitugithi na mbere Devi wakwa gas kana Devi wa gas wa kure mwana akora mwana akayore geithika muno tata agitengera rure hihi ndiho kana wewe ho ndako ngiuga wewe murata wakwa nyendete muno mundu wetso Karo Unique na ni uyu uguo mundu wetso Coach Brian Monyoro arauga atiri Tabura Moni Charles mamake Davina anowo keze wa convent tata Monica wagitsengera nio ma MCM amuthenya wa muthi ngai wa mwe akwende na wikega no korwo Tabura thini wa list ni yo na mundu wetso mwake Davina ona nie kende mutambura hamwe nacio the matambura hau ni mundu witwo Coach mamake Davina ni mwata wakwa na Kenya ndete muno na nie roke gundu guku ni ndiramugeithia muno ndiyo niki kirato batheke PK wanyeka kauga atiriri aingi ao ni thegethege yani ni tare 99% o acio the kana ta ndariria hau mundu witwo PK wanyoike tanjira kana ni 99% ni o thegethege kana ni percentage ihana ati aria maiko matarie mundu ugwitwo tukinyete he Njoki mundu witwo Njoki Ndungu thengio Coach Maina kauga amen thengio muno mundu witwo Coach Maina Cyrus Gishman akauga MCM edition yes karibu sana mundu witwo Cyrus Gishman ngai wa moya kurera wike wega Paris Murithi ndakwana ithini Pesh Muhambo asante sana Paris Murithi okuo ringi Rose Njeri akauga karibu akauga inside sana nikia hau Pesh Muhambo arauga atiri nie hakwa tata Njeri ma ndire murata ona uthi no ndu muona uri andu mathukire ugu andu nginya maraika matai na arata how now ungikanda utai na murata etha nakora no umwe mundu wetwo Pesh etha murata umwe tu umwe kana eri mundu wetwo Cyrus Gishman asante sana Dorcas Ngoge kauga atiri nimekuja ndani sana kuma kuria kwa mutura ala Dorcas Ngoge mitura ni miheu karati kwa mitura yo ndirona DJ Kipa kauga Triple M Ryan wajiko wa Sun City Jess Alisa Blessed Anita Nyox ni arata amathegio muno hey no nando ari atungura matambura gono ko na ngoroja wona Jen wajiko wa Sun City handu ukamenya ona tate handu hau Jen wajiko wa Sun City hari ori ndagutambura ndani muthenya wa muthi na mundu wetwa Triple M Raya ndagutambura muno onani ndagi muno mundu wetwa DJ Kipawa mundu wetwa Coach Maina akauga atiri rwa wasubu arata thegethege kororo gioka ate ogekaigua ukihura thimu ngurie ukamenya we murata thegethege ni ndakuinira kandi na kuinira Coach Maina rwimbo ndagikuinira wega ta wega Coach Brian akauga Kahawa West well represented asante sana akauga ageta mundu wetwa Helen Nyake ndako akigira mwana uyu mundu wetwa Cyrus Gishman akauga Godwaro hiti MCM jega Godwaro hiti ni murata itona ke twendete muno Njoki wa Ndungu akajite mundu koje ogwetwo Ambitious Alice mwene na Ivasha mwene kwigurukia nioke mwene uyu akora akaigira na guku biu ate ru rwembo rukwenda utuko ni ndero ringithagia kare na mahetia mariko Thursday yo gaikara hau mitambo-ini nona to Thursday karaga muthenya mitambo-ini ni ndigwitiria no ruigwe kana gikiria mundu uwitwo no itathomete kiria mamake Davina nimekuona uko ndani asante sana Lucy Wanjiro nimekuona uko kwa mitambo sana ruga we mwana wa hare ugo nips wethini muno karibu sana mami akauga ndo nimefika karibu sana Ifraim wa mai kwa wega ta wega thengio muno PK wanyike kauga MC wa Doroto akero aigira mwena uyu arata ne vata mana nyitirira gwihoka mundu wetwa Paris Murithi ndenda kuga arata me fata mana munyitirira yes maigwa mundu owetwo Paris Murithi ni amenya ni kuri arata
manginyitirira muno ni marata mebata ndukague ati arata ni thegethege giothe ndakwira kana gukuhe mfano kana ni gukwira wethe onako ni murata omwe eri kana atatu wikare nao hau uguo ndukauge ati nduri arata ndukagerie kuga uguo ati ndimwira mathina makwa akanyanike ona nigukoretwo ndauga neno comment ni njui ni ya gatene hanini nigukoretwo ndauga kiria kiratuma arata mage thiku ici ni maundu mau ma mwanikano ati ndimuhe mathina makwa nie akanyanike arata Ngai wewe hau na niwe murata wa Monica igigoka ngwira undu wakwa ri menya atiriri ndiroka gukwira ni gukorwo hena andu angi ya kumera kwina andu ingi muno mena kuwu uguo njana ndirathi kumera niwe ndakora niki gugutuma nie ndakwira uria ndakwira ri handu wokire ri na uho undeithia noko no mahoya ini ri utumie kanua tunari ukire tuge atiriri ni tuhoe no ndu ni ukuhinga ringi ndoka ndakwira atiri gwite kwina gathina fulani no tunyitane na mahoya kanona nona no ri wewe hau ri uthio gacitengeria ni ndakwe ora ndunereka nginya irare kanona ndagika cigana ithire ni uthire ni washikinyia riu ri gwita nguga ati ni na murata arata ni tukorwo andu agwika atia akunyitanira ndakwe gathina gakwa kira nako na tuteithanie kana ni ati andu Ngai mundu eta Paris ni ndakuona muno Grace Churu unasema well represented from Ithanga karibu sana Wanjiru wa Ndoro ni ndakuona we thiini muno thengio muno Ibrahim wa Mayo kwa rege Grace Churu kwa rege
andu aria etei mari na gikeno makiria andu aria aganu no kugacira maragacira nie ngwenda muthikiriria wakwa tukorwo turi group-ini ya andu aya akeri aya maragia ndeto cia mwathani mahoreire aya matangiambiriria kwaria ndeto nyingi matambite gwiciria wega haha turi turaria turi ithuiki aca tu presence ya Ngai iri haha Ngai iri haha hamwe na ithui roho wa Ngai iri haha hamwe na ithui ni tugika let us guard our tongue rekei tukiaria maundu matukwaria twitigire Ngai tondu mandiko marauga aria metigirite Ngai andu matatigirite Ngai ni maregenyukaga ni mariaga makahuna makaria mundu uria kwenda ni manyua kira makunywa makanana makariwa makwenda Ngai ni athuire mundu mwitei Demuririkane na mavimbo shadi na Mordekai Demuririkane Ngai moigwara Demuririkane Ngarutoro diva Tumiane maetwa yanige Shago tukataira mandiko marauga ithuothe ni tuitiririo maguta angikorwo ni twitikitie Kristo na tukaumbra Kristo ni mwathani na tugakorwo turi horo-ini uyu wa Ngai ithuothe turiitiririe maguta where you has an anointing na anointing yo uhetwo ri it is not a priestly anointing it is not a kingly anointing or a theodoric anointing it is an anointing of itself where tondu gutire mundu ungihota kuruta wira wa Ngai gutire mundu ungihota kuwerewa kigo kia Ngai gutire mundu ungihota gwathikira maundu ma Ngai gutire mundu ungihota gwathikira kanitha kana mwiri wa Kristo atari no hakoyo uguo ni wega tulirikanage ati we are all anointed and we can do all things through Christ who strengthen us no tuhota gwika maundu mothe to tuliaitiririe maguta Sasa wa mwiroreri ni twako tugicokereria o ringi na ni tuoka ni twatiga gukinyanga mundu witwa Coach Maina ni atiga gukinyanga kindu witagwo waya kana mitambo Coach Maina ni ndacokereria utambia watu nini uze mundu witagwo Coach Maina akorwo ikinyanga mitambo ni moigwa wega akiuga atiri ndigane na topic iyo kai mureciria kugaga uguo niki mweciria kugaga uguo niki ekugaga uguo tondu wa riri neguo akinyange kindu gitagwo mitambo ni muno ore amikinyangereria kumikinyangereria haya gita yara ta mumento acokereria riu kompigo tuvirudi sana ni mero macoke kimwena giki he na twina bena gucangira direct na kuwisha ndu igana na MCM njega aria me mitambo ino na aria matari kuo metwo mwena uyu makao makiwisho kindu gitagwo MCM smart mundu ogwetwo Bishop David Kimani ni ndakuona we mitambo ini tebe korwo kinjira ka mwana waku mitambo very kana bado no ngwihoka ni miega fiu ira yandu ni twacokereria mwana uyu makoro agutonya makoro maguka na makoro maguikara hau na matigenyenye mitambo maikare oro hau haria mauma ri macoke oho maikare oho ni mero ru ni kwagira Coach Maina ni atiga maundu mau uma namo Coach Maina ruga mitambo sawa thengio muno agikim nimekuona uko sana uko ndani sana salimia watu wa moya sana na nimekumi sana Charlene Shiko unasema ni karibu sana yune wabu asante sana Kenothia Wakamijo kiwe mwana wa Machakos idhania muno mwana wa Machakos Magi Katoto anasema we sawa thengio muno mundu so Magi Katoto mwini twendete thengio muno Ngai wa moya kwende na weke wega twathi na bena ucagira dereti ya muthenya wa muthi dereti ya muthenya wa muthi irauga kana nuri murata wa ma kana othe ni arata agute kana ni arata guthuru kana ni murata uria utangira ndeto ciaku ciana thiini ta korwo ugicagira dereti ya muthenya wa muthi na ugicangagira dereti bado tuko tukiwisha andu igana na kindu gitagwo MCM njega andu aja wa bururi andu a Kenya
andu akuria guothe muri Kenya, andu a Githumo othe, andu a Kakamega, andu a miena yothe, kana wi mwena wa Kericho kana wi mwena wa Naikuru, ungikora gituma ndumiriri yaku kundu guku nitukorwo tugitambura munata waku kana nja wa bururi kana guku tukorwo tukimutambura muno akamenya nima ni atamburwo gutiri undu ungi watuma MCM aku konge matambura guku gwa Sky Cable TV Kenya. Ringi wi hau wi mugeni nduramenya guku ni kuri ni gwa Sky Cable TV Kenya. Mwena wa Facebook twikuo na mwena wa YouTube ni ugutukora kuo, ona mwena wa IG kana Instagram tuko ndani sana. Mutufuate fio miena yothe na ni mutuko tukera niri na inywe wega ta wega. Gogi tabrado adrona guku origi mundu ito Shaolin, asante sana. Kara Maina anasema in hello tata aroka akenete to ni mwe tata ni mwikeneri. Haya muthi na bena guciana gutagi nigetha andu mamia ntwacokereria na thauti ni njega ni kieiga mwena uyu. Coach Maina ugatiriri. Ya Coach Maina ndirathomeka ni eturire niwe watwika wa gwika ugueka. Shaolin shikoka ugatiriri hau harata ni no ati ne big no. Ucio ndari murata ona omwe ni arega ndeto cia arata biu na ndiki yatuma arege ndeto cia arata tatwira hau mundu wetwo Shiko. Kara Maina akauga ni ndakinya karibu sana. Mundu wetwo Elinyaga anasema niko kutoka Washington DC. Karibu sana Elinyaga na wigo hale hagire. Sheria ni aroga wang'ombe wa Kakamega ni akinyokia waya. Sheria ni karibu sana na wang'ombe wa Kakamega tu ukinyete waya gwira no ukinyete waya kana ndige na ario hau uguo rio na githio guka hau uguo muno eta mundu wetwo Coach Maina wa Manchester niwe wakorwo kinyanga waya na mundu wetwo Coach Maina hena mundu itrona kundu guku ukorwo kimurete ati ukimurehe haya yabe ngoro ngithoma ndumirie haha uguo ndimwe ni amarugamire tabarete ya muthenya wa umuthi aria matumite ngorwo ndi handu haha uranyona njikarite turugamire na ndumetagwo High Production ni makofa kindu ta giki ni mekaga live streaming aikowe na kaundu ngenda ukorwo gikiro na ku uguo gicagi kana ku na ukorwo kimetha kindu gitagwo wedding coverage ngenda ukorwo kioro nginya video thiini wa uhiki waku kuhurirwo mbica kira kindu na ukorwo kimona burial coverage kindu gitagwo photo and video shoots, event organization na graphic design. Ungenda ukorwo gikinyira andu acio hari namba ngukorwo ngimethoma hinda ritari kuraihu nigukorwo ngimuhe namba ya andu aya megwetwo High Production. Namba ciao ni 0716 413 404 kana 0720 04 ate ndikratuma namba yore riu aya ndagika imwe ngo ngimethoma poleni sana kana 0720 054 981 no ngenda kumakinyira mwena wa WhatsApp no ko kimahurana na beno 0750 025 910. High Production ni andu ega na andu ehokeku na andu megukurutira wira onae mwenyewe iwe ni wake na we hau uri. Kwa hivyo nitumethe we wina igongona riaku andu acio megwitwo High Production. Mundu wetokeze wakwa Beni ni ndakuona mitambo-ini thengio muno. Mundu wetokinduthia wa Kaminjoki rauga mbuthie wa uba tune ulipo popote sawa thengio muno kinduthia wa Kaminjoki na muthina bena gucangira direct na gwita andu igana ona makorwo makiingira. SK Junior asante sana uga tune from Kayole Junction githania muno mwena wa Kayole no ko gitambura MCM igana ona no korwo gicangira direct ya muthenya wa umuthi no thina bena gushare na gutagia rata kuma tweka kuingira thiini wa kundu guku. Evangelist Ibrahim anasema rafiki wa kweli ni Yesu, hao wengine none of them you can trust. Your friends is your worst enemy. Ane moi wa no sho wako akiuga uguo. Ate murata wa mano Jesu. Ate murata wa mano no Jesu. No riri mundu wetwo Evangelist ona ikono uguo ri. Guku thi no ndikugia na sawa ucio niwe murata wa mana niwe wa mbere biu. No riri ingi guku thi ri ndibati ukona murata umwe kana ri uri ingikongira thina wakwa. Hau uguo ni atia naho mundu wetwo Evangelist takao gitutariria akauga atiriri hau mwisho-ini your friend is your worst enemy. Ate murata waku niwe thuria nene yaku no toko iguanira nake mundu wetwo wakwa Beni reke toko tugithereria uri mundu wetwo Evangelist Ibrahim mundu wetwo Coach Maina uga atiriri ni nongi ena topic kuria mundu wetwo Coach Maina ndaramienda na niwe wakorwo ikinyanga mitambo araira tutiramenya ni turamenya muno gicomo redia thengio muno ndakuona mitambo-ini mundu wetwo wakwa Beni akoria atire murauga atia tuuga atire mundu wetwo wakwa Beni waingira undu wa mbere ugashia undu wa kere ugatagia rata undu wa gatatu ni kindu gitagwo kuwish andu igana na MCM njega kindu gia kana
ne gukoro gicangira ndereti ria i handu hau ndereti ria rauga atiriri ni uri murata kana othe ni gute koro gitwira mitambo-ini na nitugukena. Haya, muthungu muiru akero oke mwana ni gicomo rendia thengio muno. Rebecca Ndwati ni mikono uko ndani sana ukiwa uyu akoenja wa bururi ngoda kuga wika yore aya gaya ni rakuore muno no kinyiri andu ana kundumiriri ya kundu guku mundu wetwo gicomo rauga ona kikuracho kiguo ni mwako ala tena ni ati ai Teresia Gathoni nake akauga atiriri arata ni gute anga ni guthukire ni giteire guku baba Tabi rauga in karibu sana mundu wetwo gicomo rendia kanjite mundu wetwo Merika Mwaura thengio muno. Haya, Keze wakwa Beni akora gicangira ndeti akauga atiriri murata wakwa ni mam na bro na sis na mwana wakwa aciange ndimoi ona ngai ndumoi Keze wakwa Beni ona ndini murata waku ta weringiririo koro murata wakwa thengio muno ruthira mbere gucangira ndereti kiwisha ndoigana ona kindo etagwa MCM njega. Haya, baba Ketabi mone kena rero gatiriri enda Njoki King Swati makoma makigira mwana uyu Rebecca Ndwati ekwa tuoka kurathia. Haya, ndakorwo ngitariria ndauga turacangira ndereti iria irauga atiriri ni uri murata wa ma kana othe ni gute no gacoka kawisha ndoigana ona kindo etagwa MCM njega na weka uguo ugacoka gashare no gatagia andu magatwika kuingira ni tumo haha na thauti yakora kiura no mere ni twacokereria re tuma nao Coach Maina arauga atire gutire mundu uranyita Coach Maina topikira ni agutwara thibindi muno angara murata thege na ni ngugutwiria mundu wetwo Coach Maina wa Manchester ngugutwiria muno na we kwanza we tajite mundu wetwo Maina wa Smart ucio niwe gukuhotana nake ati Kayore magwenda kuga wi Kayore. Keze wakwa Beni akauga okay sawa sawa mundu wetwo Keze wakwa Beni baba Tabi arauga atiriri arata ni gute thiko ici nowe na ndumagira kindu ko ndi murata no nginya ngutumire kindu niguo menye ndi murata akushwari like seriously ande niguo menye we murata wakwa ri na niguo umenye ndi murata waku ri ni undumire kindu na ni ngutumire kindu we ni urate andu mundu wetwo baba Tabi mwene kenari. Haya, nake mundu wetwo SK Junior koga watching nikiwa Kayole Jackson geithika muno tata ni mamurata wa mano Jesu aciange ni gute mundu wetwo SK Junior thengio muno gucangira ndereti ya muthenya wa muthe wenda kuja ndu murata waku ona umwe ungira kaundu gaku mundu wetwo SK Junior we na mafio fio ndure mundu wi hau usavete ukauga atiriri ondu aingi hurira thimu thaa ici no tuteithanie nake kana ingiona uru ringi ni ndathi uguo ndinakorwo njikirite kindu gitagwo face mask ni ndanyitwo nduri na mundu ungihurira ugiwa ni murata waku oke akurute kundu kuu kana maundu mekikaga tutiroga ni undu tekikaga wenda kuga nduri na murata waku ungiuga handu hau ungimwira kaundu no kia kuigwe na guthikiririe akoro kendai hau mundu wetwo SK. Haya, nake Teresia Gathoni akauga atiri Brown Yakuza Jose Suma na Kajay Dantes Suma Kajay Dantes Jonte Suzy Boy makoma kigira muno thengio muno arata ne gutumanira ati arata ne gutumanira kanyamu which ay takora ge katrere o getafsiri kanya ukana atia ka ukaratu baniro mundu eto Coach Maina Manchester go Samuel Maina kario kismako kwaja ucio niwe sege Shamoredia thengio mundu akauga sawa sawa mwire ndamuta mwana uyu rosijere akauga ati kabandugo yakwa na Ngai aya aguku thi ni urimu ala mwiurata Bishop David Kimani ati mwiurata ndakuona muno Irene mama Chantel karibu sana nimekuona kwa mitambo kirana wikale hau no share no tagia andu fiu nake mundu etwa Rebecca Ndwati akauga murata mwega no Jesu atiriri ni mwaraga arata fiu tane tu otoria ndona mundu wetwo Keze wakwa Beni uga turaririria maundu ma guku thi
ndore na murata ungi ta murata waku mundu witwa Rebecca Ndoti wi hau uri wina mandu wi mundu witaga this is my best friend iwa me kumuragia githungu riu ndenda kugeri kwari githungu this is my takora kenjera mitambo-ini kana nduri murata kiama Baba Tabi akauga atiriri ui kwanja thiko ici ungigwetera mundu mbeca ni muoranwo Besa kwanza nicio ciratuma andu makarũa muno na andu makamenana tondu rakora nie ndite Monica ngathie kwi Rosi ngamwira atiriri ta ngombera 2,000 ni gagucokeria Rosi it is either ni ndera Rosi Njeri athie ndamwira agathie agacitengeria kuri mundu ungi kaitata kiaharire kaita makatata gikingomba mbia kana kirenda koldunya ta makatata yani ugathi ukaheana matuhuhu maingi matai na kuria mari undu ungi wake ni riri ni wakomberwo ta ni ndagutumira muri uto Baba Tabi bia no ndungi cicokia urata witu umanirwo hau no ha bia by the way bia garike cierirwo ni ngoma bia ti njega ndagukomberwo ka gucokia kana ndakwa ndina thina gathi watengeria na kuu uguo nja wewe agi anasema Claire Mosby filter huku asante sana haya mundu Rosi Njeri andika ndumiriri nene mai ino ni guthomeka no we tata we murata wa bata muno hari ni I know you don't know but you help me somewhere thank you muno Rosi Njeri ni wona no ndamburago ni andu amwe na mwaga kuga ni ndi murata wanyu igore kweganithia thank you muno Rosi Njeri ni gwendete muno na ni uguo na ti kwiyugithia hau ni undu ui kuma na ngoro thiini ni ati ni gwendete biu haya kotumaina akauga murata nyenjes ate rumanatu wendauga rumanatu uri ruma tata akuonie kanyoni wangethe wewe kotumaina is a big no ate nyenjes because tata oge yone ndako oge mithoma pole Kinuthia wa Kamijuke ugatiri ona nie mutirenda urata wakwa Kinuthia wa Kamijuki wewe murata wakwa hihi ni ngui anyway I salute you mudo itoka Kinuthia wa Kamijuki we murata wakwa njendete Titus Irogo arauga watching from Githurai 45 ni ule murata mundu wetso Titus Irogo Rebecca Ndoti uga sikosa imathoita ukamurata haya acio ni arata aku thengio muno mundu owetwo Titus okuo ringi akauga atiri kaba murata wa Ngai guku thi nduri na murata ungi ta murata Titus igwenda kuhenia Baba Tabi akauga atiriri ungimukomba egukwira kaba unginjirire tene ma na nyuma nacio ndatumira tutirarereria ndeto cia mbia nawe ni ukire muno Baba Tabi kahe mundu ukombete mbia muthenya wa muthi akuima imoto jo imoto wewe imekuwa moto sana na thina bena gutagia andu na gushare fiu tafadhali niguo twariririe undu uyu turi andu othe handu haha kana ni atia mutangu fiu na gushare na mucangire ndereti mutambure ma MCM anyu othe kundu guku Titus asante kizaka bene gwatiriri okoro uratanita wau inye mama tambo-ini tone jene bokwara ndumiriri o yake ze wakwa beni ta mithome inye ndikumigweta handu haha keze wakwa beni ndakugeithia ni wageithika Kinuthia wa Kamijuki akauga tata ta ta ngombera 24 eke muingiriri maundu ma mbia muno urata-ini kare mbia ciratuma mumenane nie kwanza mundu ndakana ngombe nie tondu ndingigukombithia aiko ni woto ici mbia mukombanagira ukoraga ni ndagukombera mbia no ndungicicokia tukwaga kumenana niki kana ni ndakwira ungombere ugeka uguo ugathi ukanirithia Sami Prince asante Baba Tabi mwanake na uga Beatrice muthamo kamwe no thengi muno Kochman na Manchester uga atiriri tondu ndikwenda nyinuke ngore gutari kuruge sapa ngeithiria murata wakwa nyendete gicomo Lydia Prince ne baby ya mundu wetwa Kochman na Manchester no wageithio ni baby yaku baby gire cia geithania na umuthe nginya ngerugerwa nyama ni gutambura baby yako mitambo-ini
thank you muno coach Maina na ndiramuona ona gukurendia gicomo ni ageithike muno gicomo. I salute you pamoja na coach Maina Manchester. Ona tata ari no witio murata utware no witio murata utware Samuel Maina Kariuki surely ini violence sasa wada utohorithia guku wada utohorithia kwe Maina ri witiguo wewe ni rero ndi mwita murata wakwa ni ucio murata wakwa agiteke mbere Maina hari ari ni ngwendete geithika muno tigana mundu gwitwo riri coach Maina ni mucogothi taki gicomo thank you muno baba tabira gatiriri ndirera horo wa Rosi ati horo wa Rosi Njeri ndiranyita message yaku baba tabi nuko kimicokera Titus Rongo asante kinuthia kamijuke kwa baba tabi mwene kinare tiga gutema beats muthama kogo ndiramenyera kurathira mbere kinuthia ndarigo mwaki uyu wothe ni wake wina mundu ugwitwo baba tabi kogo ne bia yako mbira handu ciarega kuma kana ne kuhenania henanirie haya mundu wezo baba tabi nake kwa riu wauga kinuthia athambithio indo ne gukora ngimutumira ete ciringi 25 ciringi 25 ari sipo no menye masako masako ne njui haria aracirira sipo icio ne gukora ngigutumira ciringi icio 25 ukoro kiria sipo icio enda kuria iko ni gwenda kumya kana we murata wakwa ndu wa gutumira mbia gicobora gatata onanie ndoge gombera icio tutigukiaria tacangira indere tutigana indato cia mbia ticio tukwaragiria kundu guku cangira indere ti uria tarie tira indato cia mbia vie mose wa pia rauga saika wa represented asante sana gicamo asante sana Irene mama Kashante rauga atiriri dena arata 10,000 Jimmy Mwasvi aya ni arata mundu to Irene mama Kashante ni muona ni ndo mwakore andu mari arata rauga ena arata 10,000 Jimmy hena ari atambulite iganona Jimmy Mwasvi Gimbo Gikanga Junior Shiko Simon Shiko Golden Voice Tata Monica wagitengera ala Abisha Sale simwe na Ivasha wajiko Kenogi Kamaja Kimani wa Jerome Tali Karige wa Wairegi Impreza Tabs Freddy Kim Freddy Kapenso Budhia wa Uba Simonia Mokafuro Koiwa Moshili Liz mwenyewe NKG Mase Wajiro Kijo Kajoro Sisili Jogonda Sege Waituha na mundu wetwo Sami Kamau acethani arata a mundu wetwo Irene mama Kashante thengio muno no ukoro ukidabura ndiwa ndiomwe warata aku thengio muno Rebecca raugatire tata we murata ndikwanirira no niwe uguo I salute you Rebecca Ndwati asante sana nanganegenagia andu ingi ni haraito Shika Simon wekono kwa mitambo salivika sana wikare hau uguo wete arata na wigo haria hagirire wete arata biyo wega ta wega omothe ngumurugira kaguku okay thank you muno mundu tsoge shomolendia ate kora kirugira mundu getse tugako tukiaraniria muthenya wa wendo ndeto icio Cecilia Njuguna thank you muno Joy Kiremia rauga following asante sana Shiko Simon kauga tata sasa twa sana mundu gwetwo Shiko Simon mundu wetwo Kijo Kanjiro nenda kuona mitambo ni rauga geithika tata ni ndagithika muno murata wakwa nyendete Mere Mashari anasema Kasarani season ako ndani sana karibu sana mami Geshamo Ledia nimekuona uko ndani unasema Samuel Maina Kariuki oyo timurata dhege question mark tani ni by the way ko Maina tani roigire mwena oyo Kijo Kanjiro akauga nie ni de arata fio Cecilia Njuguna Miriam Janja feel I loved you nyinyi ni wa nguvu Kijo Kanjoro asante sana ni maiwe mehare hagirire no gitagia ratashi okay ugitara ta ashiaku ugakorwo kimatagi nigo makamenya he mundu hau ugo umutambulite kana ni acia Tony K hala Tony K ni gono kwa mitambo sana tajekani uri murata ani mochi we mwana wa Naikuru my aunt I salute you nakupenda sana Salimena side za Nakuru sana unasema nimefika niko ndani karibu sana coach Maina kawa tata otale wathi na Maina agetia kawa rekethi ole kidravekia ya mugira muigira Maina biyo tondu ndari guku ni eguka to jene shabeki witu twendete muno choma kabisa Kijo Kanjiro rauga nange aige matangi gweteka guku online ni uria
mari aingĩ ma. Thengiũ mũno Kijoka Njoro, nĩ njũĩ nĩ ma. Ũtũkenagia mũno kuja nyuma ya hema nikwambie mbona tunakupenda sawa. Nikuje nyuma ya hema mniambie mbona mnanipenda alafu. Sasa akija niko korogio kada korogio mwena ũyũ. Nego kathutha wa hema. No nje nĩmũkenagia tondũ mũno. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo mũiko ndĩmũkenagia naguo. David anasema tuned from Adams aka Gong Road. Sawa je hiyo makaga nenda kuona ugatuni from Nakuru City thenge muno. Kenothia wa Kamijoki ugani urata ndendaga tondu arata nio mariaga mundu no ni ndi kihiki kira tanyendete muno gitagwo Lucy Matindi. I love you sweetheart. Hey Lucy Matindi hari ori. Rawata bwana mundu etwa Kenothia wa Kamijoki we murata wake na ni akwendete muno na ni utabura muthenya wa muthi. Muriganire gutambura andu MCM njega. Ngocia topic ni yagirire muno. Ni na mbere ya gutambura andu na gwika gutambura andu kindu gitagwo MCM njega. Niguo nao maigue me sawa na muthira mbere ushagira kindu gitagwo direct. Ari baba kishante ni akora kiongela list ya rata bado. Samuel Kigamba wa Bogo ko UK Victor Dani Jega Parishad Lea Jao Miriam Janja Munye Kisonko Mushaina Moha Master. Othe makao makigira mwena oyo ndana mundu etwa Jimmy Mwash agency ethini muno kayoyo ni mundu uretwo wa maka wa maka gaitheka muno we hale ori na nie ni ritwa ndathoma na ni Kenothia wacokera undu ucio na nie ngiuge ati atiga njugire mundu wetwo wa maka ageithike hari ari eke ngoro ngitambura arata aria nao me mwena uyu gitondu wa kimani ngire wa arata ingi fiu ara gukoto da post ya muthenya wa muthe ndamera ne nguka mkimwena giki ri reke ndi matambure matikari gwatiri gaitata nake ri ndatamburaga andu no komera moke kende mutambure muigwa mwake na Wambui Davis asante sana Hana Wambui kihika wa kiria thengio Hambuki asante Rose Njeri asante wewe kwa mwena mukoragwo miena yothe thengio muno Grace Churu ato kwa mitambo sana asante Wambui Wangare ona enda kuona wewe thini Cyrus Gishman asante Baba Tabi hata huko side zote asante sana ona Cyrus Gishman wewe miena yothe thengio muno Jesse Talented muragiri mwega nenda kuona wewe thini Gorwaro hiti thengio Sheila Dora asante sana Kosh Brand Munyora asante Judy Dege Mary wa Maitha Irene Mama Kashantel hata huko side zote asante sana Gaya kwende nawe kewega Gisha Mhambo asante sana Gathrin Gitau anasema nikihau odeto Alice na Mayano we mwana wagetegera ndako gaithia muno torona emeta aboine Veronica Wambui asante Jenje Laja asante sana kehikinyendete muno geithania kwanywa nawe Anshiko salimiana kwenyu hata wewe sana Judicious Jude thengio muno udeto Bella Betty asante sana Bernard Sumariga ona geithika muno na mundu wetu Agnes Iroguna Brown Yakuza nyinyi wote muigwa mwatambura ndigwece kwi mundu ndako ngitigana thutha muigwe muri andu abata andu mendetwo ni tata wao anti wao uyu wetagwo tata Monica wa Kitengera ni amwendete muno muigwe mwi mucii na muigwe mwi haria hagiriire na hau uri ukamenya ati guku gwa Sky Cable TV ni twendete ageni Buthia Buthia bado murata akwa nyendete muno ndi muta munene wakwa ndamona ekundu guku muno ni ageitheke muno na ndimutite muno arite murata wakwa mena Brown Yakuza na mundu wetu ando ndingi guku nyende John Munywa hata nimekuona sana unasema show iko top ndo mundu ta John Munywa atwe kwa kuigira thais na mundu wetu Buthia wa uba turashagira direct irauga atiriri ni uri murata wa makana othe ni gute na ugakorwo gitambura andu igana ona magakorwo yani ukatambura andu igana ona makamya ni matamburite ukama wish MCM njega kana ni atia muri uta kochuma na kauga goko ndingicomora ndongicomora ndukagiri gicomora muri uta kochuma na Manchester undu wikana uthina bena gushia na gutagi na gwita andu fiu mundu uta Regina Gashuma we hari oni na Helen Kairetu ndirake mwenda mwena uyu mutia kwihitha mwena ucio muno muke kipande hi haya mundu uta Kenothia Kamijoki kauga atiriri Mora wa Baire Saint Dennis mwana mwende Bernard Sumariga Magishuma na watambua sana hayasho ni andu amako maitabro mundu to Kenothia wa Kamijoki ni mageitheke muno John Munywa akauga kuoneka Evelyn kuja kipande hii asante sana mugai wa matuda wako re mwana wazi mama ni waigira ni woka no rende ni andu matuda ni toguka kuria matuda ida letari kuraihu mwena ucio Buthia wa uba arauga arata ni thegethege
na ruo atene wagwetere okianjire atiriri tata wewe murata hakwa aroka ametete sege tole mareto ni mundu gwiso Coach Maina Veronica Wambui ndakuona mitambo-ini tashangira indereti mujire kana mwina arata ama kana othe ni gute na mutigashangira indereti tondu mundu munane ugo aca we uga haku uge unie nditanie tata ri hihi ni ndi murata nie ta mama noru ri ni ndi mundu ingita murata handu hana kana ni othe ni guthuru nie no njuge hakwa nie ni ndi arata no murata wa ma no re wagiro korwa ari haria mbere biu ni uria wi kuri iguru kana ni atia Veronica Wambui anasema aje anasema sasa poa sana karibu sana ini wa mitambo ya Sky Cable TV Kenya na wigo haria hagirire mundu wetwo Kinuthia Kamijoki akauga tata bra my sweetheart love and friend Lucy Matindi tena aiwe wega na kupenda sana wani Lucy Matindi hari ore ni watabra mundu wetwo Kinuthia wa Kamijoki kwa tupenda akauga tata kai owo wauga ni tukurania thutha wa hema ni haku na ni ngorete muno Coach Maina Ashon mata kwa togi hura nake jokes nyingi muno. Lucy Matindi anasema tundu with my sweetheart Kinuthia wa Kamijoki. Oya, Lucy Matindi umeingia. Karibu Kenya. Karibu kwa Sky Cable TV Kenya. Na wikare hau na hari ore wakinyidomereria Sky Cable TV Kenya. Gwehoka no igwa gikoyo. Twakondo igwa ikorwo twari ginya kinjaruo kana kiria giothe ukwenda tukorwo tukiaria. Be aro what is Utondo ni tutagia nyimbo ici yo ni tutikahihia Arabo wameni no ndoro-ine no utiko ndokondwara mundu wetwo Coach Maina ati mimi sina rafiki wote ni kutupa Veronica Wambui umekuja kuwa roho za watu huku ayushua ndole murata no mwe hau uri hau ikarite ndole murata no mwe fiu wetawe Veronica Wambui ri ndwina mundu ngiathimo muhurire ngwire murata waku no mwe tondu ni murahenania riu murahenania ni kimitambo-ini Veronica jeri tanja ni kirata wagwikire na ni ati agwathire Jeni Njoroge ni ndakuona we mitambo-ini tanjira atiriri we ni uri murata Jeni Njoroge murata ungiuga ni murata wakwa pio ungiuga no tuteithanie nake ati ni njui murata Nani ndigutheka ringi Kinuthia ni undu waku withesa no guthie njire murata wakwa nyendete muno ona ucio kwenda kuga ri onake no murata wakwa ona Rosi Njeri ri akio murata wa ona Irene ri nie ndi arata ingi na inyuothe mwi haha tamaka muri arata akwa inyuothe mwi haha tondu aiko mutingire arata akwa ndingiukaga haha uguo aingi marahuthira bando ciao aingi marahuthira wifi ciao no ni muretikira gucihuthira muke muigue niki tata arauga na muthikiriria aria marathikiriria na muone tata wanyu bando nie na ndo Sky Cable TV Kenya othe ni tumutamburite muno muri tarata itu na ni tumwendete no cio ni undu ndauga kuma na thiini kwanza ngoro yakwa thiini nie ri tata ndimutamburite muno muri tarata akwa ni undu wa undu ucio tu tondu ni ndigiwa atiriri Veronica Wambui ti murata wakwa ne haha kinji ndorera ngwaga kuga ni murata wakwa niki aiko ni thu yakwa ndangiri haha no na ria matari guku ringi nundu wa mawira kana ki inyinyi wote na watambua na napenda sana haya Rosi Njeri ni akora Kenya ndikira listi nene muno haha akoga Wambui Stella Daisy Jane Jelaji Elizabeth Maji Miriam Janja Jack Mazeuri Kieje Kumuhenga Live Helen Kairetu Tata Monica Wakitengela Coach Maina Manchester Waroiro Boniface Flesha Rahab Mobibo wa Rahab Muthoni Kinuthia wa Kamijoki onawe acio othe ni wa matambura woga ni aratakua mana ni umendete muno na matomira mahokiria emoji ya love hau uguo thengio muno mundu wetwo Rosi Njeri ni thengio fiu tondu ndona ni ndi hau ri I salute you and I love you haya mundu wetwo Veronica Wambui uga nie ndiri ona omwe ni gutuika omwe wao ni gutuika murata waku Veronica Wambui kumania na umuthi ati ni ukwenda tutuikie arata Coach Maina wa Manchester ni waroni mundu wetwo Wambui Veronica thengio muno haya mundu wetwo Beatrice Muthama ndenda guthii turikiriirie Beatrice Muthama rauga atiri Kinuthia wa Kamijoki na agatheka muno sawa ngaya nake Jane Njoroge akauga atiriri reke ndambure kanyambu ga cucu murata wa kirathimo
Asante sana. Haya, reke ndambure wa Joyce wa mwena wa Mombatha ama mamake Joyce. Salimika sana we haria mwena wa Mombatha haria ne Joyce shwe wira-ini haria taoni geithikamo. Nake mundu gicwo Grace akiwa Nyeri, Josephine Mbo